FM official fan page. Maũndũ magoka wega, no tũrĩkinya kũgayana nyĩmbo, no tũrĩinĩrwo nĩ Pastor Kuria na tũkĩgayana nake rũgendo rwake. Nĩ ndĩrona nĩ akoretwo akĩgera maũndũ o mahiũ o mahiũ na nĩ athiĩte wega. Rĩu Pastor, nĩ twacokereria. Twacoka. Nĩ tũkinyire na wahikania. Rĩu nĩ ndahikania. Rĩu nĩ ũgĩire nginya wa werũ wa werũ ũyũ. Ĩĩ. Rĩu nĩ aciarirwo. Nĩ aciarwo ite, nĩ aciarwo 85. Ndahikania ite ite 84. 84. Na itanagũra ũrĩrĩ o ũrĩa njoro rĩ, ĩ ndathama. Wathama. Rĩu ndathama na gĩkondoro gĩa tata. Nĩ tata wahete gĩkondoro. Rĩu wahikania. Rĩu ndahikania. Tata igua nĩ ndahikania rĩ, akĩiyĩra gĩkondoro. Ngai. Akĩiyĩra gĩkondoro gĩake, no ndakorirwo hĩndĩ ĩyo ndandĩkwo bar, ndarĩ counterman. Kĩrabu gĩetagwo kĩarĩ hau Bangladesh, kĩrabu kĩa mbere Bangladesh. Nĩ ni ndarĩ counterman wa mbere, kĩarĩ kĩa mũthuri wetagwo Peter. Ĩĩ, nĩ ni ndarĩ counterman kũu. Na rĩrĩa tata aiyĩrire gĩkondoro rĩ, ndainũka rĩ, ngĩkora nyina werũ wakwa hau nja mena mũtumia wetagwo nyina wa Kamaru. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ha, taingĩra nyũmba wone." Ngĩingĩra, ngĩkora mĩtĩ ya ũrĩrĩ ĩndorete. Ngiuma hau nja, ngĩnyitĩrĩra mũrango, ngĩũria nyina werũ atĩrĩrĩ, "Esther, ũrahikĩtio nĩ ũrĩrĩ kanĩniĩ nĩ gĩkondoro kanĩniĩ?" Akĩnjĩra nĩwe. Ngĩoya kĩbuti ndarĩ nakĩo, ngĩara hau ũrĩrĩ na ngĩgĩra makotoni ma Sportman, marĩ manene mũno, marĩa ma BAT. Ngĩgũra merĩ, ngĩara ũrĩrĩ. Rĩu ndona nĩ kairĩtu gatirĩ na kĩrĩa. Rĩu wa werũ rĩ, haha rĩu makotoni igũrũ rĩ, rĩu nĩho kĩrĩa rĩu no aigua ndacoka rĩu kũrĩa kĩrabu rĩ, rĩu nĩguo mwendia wa kĩrabu. Ĩĩ, nĩguo rĩu ngũi ya ciringi 20. Ngai omba. Ĩĩ, ngĩiya ciringi 20, ngĩongerera ingĩ ndarĩ nacio 40, ngĩgũra gĩkondoro ciringi 50 na ngĩkombora tax ciringi 10. Nona Nakumat. Nakumat ndiarĩ Nakumat. Nakumat yetagwo Nakuru Mattress. Niho ndagũrire Nakuru Mattress. Ngĩkombora tax na ngĩruta guoko kũmwe, kũmwe ndĩ mwena wa passenger, nĩgetha andũ mone ndĩ na gĩkondoro igũrũ. Igũrũ. Na ndĩ na tax. Na nĩ wainũkia. Na ngĩtwara kũu na tũikaranga rĩ. Rĩu ũraruta wĩra wa mbaa. Ĩ, rĩu ndarutaga wĩra wa mbaa. No ndacoka rĩu ningĩ rĩu ndabutwo mbaa, ndanjĩria kũruta wĩra, nĩ ndarutĩre kwa Eliento ndĩ kĩbarũa. Ngĩruta kwa Eveready, ngĩruta kwa Unga. Wĩ kĩbarũa gĩa gũkua. Kĩbarũa, ĩni Eliento twakuaga cũgi. Nĩ makũnia ma kiro 90, kiro 70. Ũrakua na mũgongo. Nĩwonaga ũrĩa mathito ma mbembe wonaga mambatĩtio makũnia. Wĩra ũcio nĩguo ndarutaga, ndĩ mũbangi makũnia macio woma. Ĩ, ndĩ mũbangi woma. Ngĩcoka ngiuma hau, ngĩruta wĩra Pairĩthĩramu, ngĩruta wĩra ningĩ kũndũ kwarĩ gwa gwaka nyamũ ici cia kũgerwo nĩ maĩ rungu. Tunnels. Tunnels icio. Ngĩcoka ngĩrĩkĩrĩria rĩu KCC. Yes, kwa iria. Ĩni, kwa iria. KCC rĩu nĩkuo ndaikarire mũno. Ĩ, KCC nginya twarĩ niĩ na arata akwa ta atano rĩ, twarĩ permanent cashiers. Tũtiabutagwo, arĩa angĩ makĩbutwo. Tondũ ithuĩ Permanent cashiers. Nĩ ithuĩ niĩ nyenjetie iria nginya State House. Ĩ, werũ wakwa ciarwo ũguo rĩ, ndendagia iria rĩu area ya State House rĩ, section 58 area ĩyo rĩ. Rĩu nĩ ndendagia na rĩu tondũ State House tweragwo mũndũ atonye iria thitoo rĩ, rĩu gwakwa niĩ kwarĩagwo wega tondũ ndatonye iria thitoo rĩ, rĩu ndũĩ nĩ ũgũkua makĩrĩti empty. Rĩu ngũkũ na sausage rĩ, makĩrĩti nĩ macio empty. Ũgekĩra. Ndũĩ nĩ indo cia bũrũri rĩu rĩ, ona iria rĩ, no tũrĩia iria rĩ, no tũrĩia twarĩ gũthaga na kara gaka, kara gaka gakwa karĩ komu mũno. Tũkarĩgũtha haha mũico rĩkahana ta rĩatumũka. Ngathiĩ ngekĩra rũrĩnja. Ũguo gwakwa rũcinĩ andũ maiyĩraga iria ta nyina werũ akamaga. Haiya. Rĩu tũikaranga rĩ, nĩ nyonire na kanua. Tũikaranga rĩ, ndarĩ wa kwaya kanitha ĩ hau yetagwo Nomain Church, Anglican Church. No nĩ warĩ mũhonoku? Reke tuge hĩndĩ ĩyo nawe ndũngĩetĩkĩrire kũhonoka. Kwanja wakoretwo guoka gacoi karĩa kendagio na tũ sachet. Ndũngĩhonokire. Rĩu Tondũ wagĩthiaga kwaya. Ĩni, rĩu niĩ na Jacob, na Jacob nĩ arahurũkire, na Paũlũ na Saturday, by the way, ndaumĩte kũu ngathiĩ gũcaria Paũlũ Nakuru na John wao. Rĩu ithuĩ rĩu tũtikĩrĩ, rĩu ti ithuĩ rĩu kĩrĩ harĩa. Harĩa. Niĩ ndainaga bass. Mimi baba, mimi mwana wako, ninakuomba we ni Ngai Mwathani Jehova. Kũu nĩkuo ndacemanirie na nyina wa werũ. Agĩũka na kana ga kazini yake mokaga kanitha. Rĩu tondũ ndarĩ kĩrĩ na guoya wa kũmwarĩria rĩ, karĩ kairĩtu gathaka mũno. Rĩu niĩ ndainamĩrĩire ngĩarĩria kana. Nikoria, "Habari, auntie mdogo?" Akija, "Mzuri." Inamĩrĩire ngĩmũria, "Auntie mkubwa anaitwa nani?" Ninaerwo no rimũ rĩ, akamwambia naitwa Esther. Ngĩmenya mũbira wĩ kĩharo no nemirwo nĩ gũcengana. Katwakĩanjanĩrie hau. Nĩ ũguo. Kaĩ nginya ũmũthĩ nĩwe mũtumia wakwa ĩ. Na ndirĩ ndacenjia. Na ndingĩcenjia. Na ndũngĩcenjia mĩaka ĩyo yothe. Ndingĩcenjia. Rĩu nĩ mũgeire nginya wa werũ ũyũ. Twagĩa wa werũ, twagĩa wa werũ, nyina arwarega gũikara taũni, au egũka mũciĩ kwĩ mami. Oka twaheo riko rĩa nyeki. Na niĩ rĩu ndathama ndoka kuo. Rĩu nĩ 80 80 87. 87 hau ũguo. Ĩgĩũka gũthirĩrĩkĩra. Nĩguo ndokire rĩu haha Magumu. Ngĩikara kũu 87, 88 nĩguo ndainire rwĩmbo rwakwa rwa mbere. Nĩ ũhonokire? Rĩu honokeire Naikuru 86. O harĩa kwaya-inĩ? Ĩni. Haya. Niĩ Ona tondũ ũkũregete nĩ ũkũhonoka. Ndakorire Munici akĩina Shababu. Ĩĩ, ona ndanjia kũina rĩ, he rwĩmbo ndainire atĩrĩrĩ. Mũthenya ũmwe kĩwainĩ kũrĩa Naikuru Shababu njũcĩtwo nĩ wendo makũrigwo ũrĩa niĩ ingĩka mwathani Jehova, reke ndiye kũina rwĩmbo rũu nĩ ndĩraga. Ndarũinĩire kũu nona. Ngĩũka rĩu ngĩruta rũrĩmĩ rũrĩmĩ ndainĩire kĩnangobu 88. Ngĩũka Rĩu nĩ gũkũ. wahonoka. Ĩĩ, rĩu honokire. Rĩu ũraruta wĩra ũrĩkũ? Rĩu ndĩ kĩnangobu rĩ, tondũ rĩu wĩra nĩ haniĩ ta wanyiha rĩ, rĩu githĩ ti kũrĩmia kũrĩmĩra waru cikwene kwa macaria. Nyina wakwa agathiĩ kwa nyina wa Peter akarĩmia handũ ha kũrĩhwo akaheo waru irebe. Nona rĩgatũtindĩka na niĩ rĩu ngĩanjĩrĩria kwenja cioro. Ndĩ mwenji cioro. I'm a very good pit latrine digger. I'm a professional. Ona kĩoro gĩakwa kĩa mũico ndenjire Anglican ya Magumu na gĩtirĩ kĩihũra. Ndũgama hau ngathi bakuo bata ona itarĩ na bata. Wenjire. Na ngarakara mũno kũu. Njire na ndiarĩhirwo wega. Rĩu rĩ wakĩrumba ngwĩre ũndũ ũmwe. Niĩ ndaina rũrĩmĩ rĩ, thoko gwa kanyua rĩ, ngĩona nĩ tũgũthirĩra mũciĩ nyũmba we na nĩ nyinire kwanja. Niĩ ndioĩ rũrĩ kaseti rĩ ĩna nyĩmbo 12 rĩ, niĩ ndioĩ ĩtagwo kũringana na rwĩmbo rũrĩa ũrenda. No he mũirĩtu ũngĩ wetagwo Ruthi, ũrĩa ũhikĩtio nĩ John Ndung'u, Reverend John Ndung'u, ũrĩa ũinĩte Gatheri. Ĩĩ ĩĩ Arĩ mũcirika, arĩ marĩ na Paranjo, Pastor Paranjo ũrĩa wa Naivasha, marĩ na ĩtagwo atĩa, fellowship nene mũno. Magumu Secondary. Arimũ. Rĩu ndaumaga na kũrĩa goka na maithikiri ũtukũ tondũ yarĩ o ũtukũ. Ruthi nĩ wakorirwo ina rwĩmbo rwetagwo "Ngai nĩ Wendo", nona? "Mungu ni Upendo". Rĩu naniĩ ndaina yakwa rĩ, rĩu ngĩona tondũ ciothe ciĩtagwo "Mungu ni Upendo", rĩu niĩ yakwa ngũmĩta na gĩkũ ngĩmĩta "Ngai "Ngai nĩ nĩ Wendo". Wendo. No hatirĩ rwĩmbo ta rũu. Nĩ kũ transfer nda transfer Ũrĩa araiga tondũ ndũĩ. Tuiki rĩ. Tuiki ona waigua atĩ rĩu ũngĩgĩa mbia ti kũhĩga ũhĩgaga. Ũtuĩkaga kĩrimũ gĩtongu. Na nĩcio twĩ nacio nyingĩ rĩu. Rĩu rĩ, ngĩkĩina gwa kanyua nĩkuo ndekire crusade ya mbere harĩa hateagwo maboga rĩ, ndakinyire maboga igũrũ ngĩina rũrĩmĩ, thoko ĩkĩrũgama. O ngĩmenya o koguo no hote kũhunjia. Na nginya ngĩrĩkia ngĩmera na rĩu nĩ ũndũ wa ndungata ya Ngai nĩ tũkũruta iheo citũ. Ah, tigai gũthekerera ma. Ũkũhotha. Makĩhotha. Makĩhotha maciringi na manoti. Kacuku ga kiro 2 gakĩihũra. Rĩu tondũ twarĩ athirĩre nĩ nguo rĩ, twĩna nyina wa Ũi, rũrĩ. ũkĩamba kũgũra nguo. Na ti ici cia igũrũ mũno. Icio ingĩ ciothe. Icio ciothe na nĩkuo mũtumba nĩguo wakoretwo wacirehe. Ndagũrire nuthu ikũnia. Na icio Ndacitukanirie nuthu ikũnia nĩ ciatũtindĩka tondũ wamenya kwarĩ ciarĩ cia kiribirini. Ici nini. Itiathiraga. Rĩu nĩ waina. Ndaina. Ngai, mathĩna nĩ umako. Rĩu tiho ndokĩra Nairobi. Rĩu ndoka. Woka Nairobi kwao tondũ hĩndĩ ĩyo yothe niĩ ndĩrakũigua na kũrĩ rũitũ gwitũ Rĩu Naikuru Nairobi Bangladesh. Ndacoka Gathĩga. Ndayo ha gũkoma nĩ gĩthĩtu wa tata. Nona Watiga mũtumia kĩnangobu. Ndamũtiga mũtumia kĩnangobu. Na ciana. Na ciana. Rĩu ndokaga gũkũ, ngambata, ngoka ngatinda. Nĩkĩ ũraiyĩra gũkũ mũthenya. Gũkũ? Rĩu nĩ ũndũ wa mĩenderie ya kaseti. O kaseti. Tondũ kũrĩa rĩ, kũrĩa kĩnangobu rĩ, andũ aingĩ nĩ rendio marĩ. Yes, matirĩ na harĩa ha kaseti. Matirĩ na harĩa ha kaseti. Na no ndainaga ngamenderia. Ndamenderia rĩ, ngĩtua kũinũka, ũkona atumia ta atano macokete nayo, atĩ nderwo nĩ ciana atĩ akwa ndĩhũthĩraga gaka. Ngamwĩra iga nĩ ũndũ wa wĩtĩkio nĩ ũrĩgũra ĩrĩa Nĩ ũhũthĩraga. ũrĩgũra ĩrĩa ĩngĩ. Tondũ ndũngĩcokia mbia. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Nĩ ndanyita. Rĩu ndoka gũkũ Gathiga rĩ, ngĩkoma gwa gĩthĩtu wa tata. Ah, ngĩigua ngĩona rĩu gũtirathi wega, ngĩkombora nyũmba ha mũthuri wĩtagwo Silvanus Kĩhiũ. Ah, rumu ici Igĩrĩ. Igĩrĩ, ngĩgĩra bamĩrĩ yakwa. Rĩu nĩ kaseti ũrendia? Ĩni. Ũcio nĩguo wĩra waku? He handũ ndarũga hau ĩ, itekwenda haha mĩenderie-inĩ ya mĩenjere-inĩ ya cioro rĩ, nĩ nda discover kũrĩa gwitũ rĩ, nĩ ndakoretwo ndaruta nderuta wĩra wa bundi na ikuru, discover mahiga rĩ, tĩri no ũtukie ndoro tondũ wĩna mũthanga na ũthondeke mburoko. Koguo nĩ ndanjirie gwaka nyũmba cia mburoko cia mahiga na ngĩthomithia andũ kũu gwaka. Kũrĩa o gũkũ ũrenja cioro. Gũkũ ndĩrenja cioro. Ngĩmathomithia gwaka nyũmba cia, ona ndiagĩaka nyũmba yakwa rĩu ya mburoko, na ndagũra nginya solar system, na ndagũra kĩrĩ ka great wall. Ona he ndimenia gũka kuona news gwakwa. Haiya. Ĩria yothe gũtakĩrĩ mũndũ warĩ na TV. Ũtanathama. Ĩni, na makona kĩrĩa ndarĩ creative. I was creative. Na rĩu ndiendaga kuonia andũ gwaka tondũ nĩ tũgũcindana. Koguo nĩ ndameraga he ndawa ĩkĩragwo ndoro-inĩ nĩgetha mahiga manyite wega, na ndĩmĩgĩraga Nairobi. Koguo ngamba ngarĩhwo mbere. Ndarĩhwo mbere, ngagũra ng'ombe, ngagũra mbũri, ngataima ũtukũ rĩrĩa andũ makoma, ngathi mĩkawa-inĩ. Na gũkũ Nyunjurĩ mĩkawa ya gwitũ we githĩ ndũkĩũĩ nĩ ĩitagwo mũhu. Ngarogota mũhu, ngekĩra maratathi. Rĩu rĩrĩa kũrĩa ndĩraka rĩ, rĩu rĩrĩa ndĩraita ndawa rĩ, ngaingata arĩa marakia ndoro. Nĩ wambe wĩite ndawa. Na atumia arĩa meharaya mwena ũyũ rĩ, tondũ ngamera rĩu ũramba kũgucia muto mwena waku. Ĩni, ngamera mwehei maniũrũ nĩ ũndũ wa ndawa ĩno nĩ ĩthũkagia ini. My brother, Wega koguo thendia ndũrĩ mũhonoku wega. Ĩni, my brother rĩu nduru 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 Ndũrĩ ũrohonoka wega. My brother mbũrũ itũ nĩ wanjũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe, rĩu njakĩte nyũmba ta twendi, ikai ndawa ĩno ĩkoragwo ĩtukanĩte na makara. Menya nĩ ndarũgĩrwo. Warũndwo. Nĩguo ndakorirwo ndagũra rĩrĩ gakakirĩta karĩa kanini, nĩ ũririkanaga tũkakirĩta tũho tuokĩte? Kanini Tũnini. Mũno. Kau. Rĩu ngĩgũra ng'ombe rĩ, nderaga atumia ona maugaga eterera mũndũ ũrĩa ũgũraga ng'ombe na macini, tondũ ndathiĩ rĩu ngahutithia ng'ombe na haha thutha gakakirĩta, ngacoka ngahihinya haha koguo matekuona. Wahonoki ongerĩ konimani mũru mũno. Ndahihinya gakirĩta haha matekuona gĩthiĩ gatigwakia red. Ngauga, "Ah, ng'ombe ĩno ĩihũire mahira mwĩrĩ." Rĩu ndũĩ Kuria warĩ konimani nĩ kũ Ngai wa gũtua kũririkanire. Ndũĩ ng'ombe ngwendagĩrio ngiri 50. Rĩu ndamĩka ũguo mwena ũyũ wa mũting'o erĩ, koiga mũtumia njĩra tathima itina rĩa mwena ũcio ũngĩ. Ngacenjia. Rĩu ng'ombe ya ngiri 50 ngagũra ngiri 15. Nĩ Ngai. No. Nĩ mĩethere. Koguo ona ngĩũka Gathiga ndaheirwo rori no KK Promoters. KK Promoters arĩ na cero haha Karioko, Shell petrol station. Na marĩ our family friends. Ngĩthiĩ, nĩwe waheire kanta, ngĩthiĩ mũciĩ, ngĩkĩra ng'ombe ithatũ, ngũkũ 50 na mbũri inyanya, na ngĩta nyina werwo mũgũnda. Yes, mũkĩambata. Agĩũka atethambĩte. Akĩingĩra. Na ndakoretwo ndagũra gakari harĩa Nyamakĩma ngiri 15. Nĩ ũndũ wa kwendia kaseti. Nĩ ga Toyota 1000 ndagũrĩte ngiri 15, ngari yakwa ya mbere. No ndamĩtigĩte ndenderũ tondũ ndioĩ gũtwara wega. Na still rĩ, ndagateng'eria rĩ, nĩ kahigũkaga ge gĩthibiringi haha mbere. Rĩu ndokire na indo icio ciothe, ngĩũka ngĩcita haha Kĩhiũ, na hwainĩ ndaciendetie. Na mũthenya ũyũ ũngĩ ndarĩ wa Ngigĩ, na ngĩkombora kanyũmba ga nĩ ndarĩ wa mbere wa Ngigĩ gũkorwo na music shop. Nyina wakwa ainũkaga na kuma ngiri 20 every day. Rĩu nĩ ũringire rĩu. Atĩrĩrĩ, rĩu atakĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa twarĩaga mwahũna, twambatire kĩrathi. Ona gũkiuma hau rĩ, ndakĩgũra mburoti Gathiga. Aya. Mburoti yakwa Kaseti. Mburoti yakwa 1989 mũico-inĩ, ndamĩgũrire ngiri 85. Kaseti. Kaseti. Nĩ kaseti ũrendia. Ĩni na gũthiũrũka ndathiũrũkaga thoko ciothe. Ngai. Thoko ciothe niĩ nĩ ndarĩ wa mbere, tiga ũguo mugaga kakara. Niĩ Kakara nĩ gũka. Niĩ kakara nĩ gũka, niĩ nĩ ndarĩ wa mbere gũthiũrũrũka thoko ciothe nginya Kiambu na kila everywhere. Ndendagia niĩ niĩ ndainũkaga na mbeca nyingĩ mũno. Kaseti. Ĩ, kaseti. Ndũkaire wĩini. Ndũkaire wĩini. Yes. Na ndatarũrĩte gĩkondoro haha gatagatĩ, nĩho ndahithaga mbeca. Yes. Na nyina rũ ndiramuonia nĩ tondũ no gũkwo No auge harĩa irĩ. No nĩ anegenaga atĩ gĩkondoro gĩkĩ nĩ kĩraimba mwena ũmwe. Ningĩ, ona cami wakwa twamũgĩrĩire hau. Yes. Kĩarĩ na ta mirioni ũguo. Wow. Gĩkondoro ĩni twamũgĩrĩire hau. Nĩkĩo mũtũrĩku agĩrĩirwo mbeca igũrũ. Na kwanja mwena wa nyina wa werũ rĩ, nĩ ndekĩraga haha kĩanda nyingĩ, koguo akomaga haha mũtwe wĩna thĩ ahanĩte ta haha thutha he igũrũ. Rĩu rĩ, mũtũkũ kĩenjwo, koguo ndũkanaire wĩra. Ndũkanaire wĩra. Kaseti ũkĩendia. Ĩni. No igua we nĩ ũraroka ndũrakoma. Ona ndũreke nyambe ngũcitue. Hĩndĩ ĩyo akĩrĩ guo Professor Gacũtha ahingũra Maranatha School of Career ya gũthomithia theology. Ndenroll. Ĩni. Ndathiĩ ndenroll higher diploma ya kĩrĩa ya pastoral theology, higher diploma of theology and higher pastoral care. Yes. Na ndarĩkia. Nĩ waingĩra rĩu. Ĩni. Ndũkwenda gũtinda atĩ wĩtigĩte arĩ warĩ na point 19. Na nyina wakwa ndamũcokia kĩrathi. Ĩni. O atigĩire kĩwe. Anga 6. 6. Na ndũgakĩre andũ. Ndingĩenderera. Rĩu rĩ, rĩu keci nĩ gwĩtĩkĩrire. Ai, njĩtĩkĩrirwo nĩ indo. Niĩ ndathoma ndeka haya diploma igĩrĩ. We. Ya theology na ya psychology. Na pastoral care. Ndathiĩ ũguo rĩu ndagĩthoma rĩu ona ndiagĩthoma biũ rĩu ona ngĩonaga ta ngoragwo na kĩrĩa, Na degree. na degree. PhD. Rĩu nĩ wathoma? Ĩni, niĩ ngĩrĩ PhD ya kĩrĩa? Ya kũhunjia. Ti ya kũhunjia nawe, ya philosophy, ama philosopher. No ndũgakĩre andũ, ndiendaga maũndũ niĩ njendaga andũ manjĩte man kush. Man kush. Kĩmũndũ gĩtarĩ gĩthomo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, man kush. Rĩu nĩ kaseti. Rĩu nĩ kaseti. Ona ndagĩthama wa Ngigĩ ndendia ĩyo, ndoka Nairobi ndahingũra. Rĩu nĩ kwendia. Nduka rĩu woka Simba Center. Ĩni, ndoka, Nyamakĩma. Nyamakĩma. Nona harĩa Nduruma Road. Ĩni. Na tondũ ndĩna nyingĩ rĩ, na niĩ ndirĩ nda produce-wo nĩ mũndũ. Niĩ nĩ kwenderia ndendagĩria producers. Nĩ nda nona rũrĩmĩ rũrĩa ndarwendia ndanoga, rũkĩproduce-wo nĩ Nduruma. Akĩgũra. Ngĩina rũngĩ rũkĩproduce-wo nĩ Gacerũ wa Maitũ. Ngĩina rũngĩ rũkĩproduce-wo nĩ Julia Rusi. Rĩu nĩ kaseti. Nĩ kaseti. Yes. Rĩu gũtiarĩ CD, nĩ kaseti. Na nĩ ni wa mbere kũruta video ya kĩmũkwa kĩrĩa kĩarĩ kĩa video. Nyĩmbo ciakwa ngĩciĩkĩra video. Ndarĩkia hau nĩguo a ũrĩa a Njoro nao moire. Yes. No anyita? Rĩu gũkiuma hau rĩ, ti kũ rĩu mũkiugaga rĩu, ũrĩa mũgakua moka. Ũkĩomoka? Ai, niĩ rĩu mirioni ĩtakĩrĩ thĩna rĩ, niĩ hĩndĩ ĩyo. Ngai. Niĩ ndiarĩ thĩna wa mirioni. Ũkĩomoka? Na niĩ ndiathũkangagia mbia. Wa kĩrumba ona ũmũthĩ, ndiũĩ gũthũkangia mbia. Aca, nĩ nyendaga mũno, mũno, mũno. Ndona tũbeca twakwa, tũnini ngaiga, tũnini na kũhũrĩrĩria mũtumia wakwa mbeca, tondũ mũtumia wakwa nĩ twarĩire thĩna nake mũno. Mũno. Niĩ ndingĩreka mũtumia wakwa arĩe thĩna. O maitũ wa mbũi. Ma ndangĩrĩa thĩna ndĩ muoyo. Rĩu rĩ, na rĩu tũngĩũka rĩa? Rĩu twĩna kĩcangirũngũ rĩu. Nĩ ma, nĩ ma, no nĩ ndatiganire na ngurubu ciao, rĩu niĩ njikara ndĩ nyika ta mbogo ya nduĩki. Tondũ niĩ ona rĩrĩa twĩ nao rĩ, nĩ marandĩa. Nĩ marakũmura. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo? Kuma hĩndĩ ĩyo. Ũkĩanjĩrĩria rĩu kũina na Kĩanjĩrĩria kũina, kũhunjia. kũhunjia ndiakĩnjĩtie oro tene. Harĩa tene. No rĩu kanitha rĩ, kanitha ndĩroka kũhingũra 1999. 99. 99 Gĩthũrai. Na acirika akwa mbere rĩ, nĩ a Wanjirũ wa Chege. Nona mama County. Mama county wa Murang'a. Ona akĩrĩ we wandehire redio-inĩ. Ithuĩ akĩrĩ ithuĩ, Mapioneer. mapioneer redio ĩno. Yeah. Nona. Na nĩ ndanjirie kwaria ũhoro wa family no rĩrĩ. Open rĩ thĩinĩ wa Kenya. Yes. Aya angĩ othe nĩ njũka na reri. Nĩ njũka na reri. Na ngĩmenwo mũno. Yes. To kwanja nĩndĩraria ũhoro wa thuruarĩ, kũkaigua ũhoro wa thuruarĩ rendio-inĩ, ũkaigua ũhoro wa gwĩthamba ciĩga rendio-inĩ, ngĩmenwo mũno. Mũno. No rĩu ndamenwo mũno ngagĩcika, andũ makĩmenya nĩ gwĩthambagwo, na andũ makĩmenya nĩ gũtheragwo, na andũ makĩmenya nĩ kũiganagwo wega, na andũ makĩmenya gũikara me free. Niĩ rĩu ndagĩka ĩno twĩnawe niĩ ũngĩkĩngomborithia nyũmba no ndũngĩngomborithia hakiri. Rĩu ũkĩhĩga biũ. Ya rĩu ngĩrĩ kanyũi. Na rĩu ũkĩhingũra kanitha Gĩthũrai, rĩu nĩ ũcoka Gĩthũrai. ũgĩthomera, ũgĩthamĩra Blue Spring. Gĩthũrai aca. Gĩthũrai ndahingũra kanitha rĩ, ndamĩhingũrĩire haha ha cuma mbiri. Eh? Tũkĩmomorerwo, tũgĩũka tũkĩmomorerwo tondũ rĩu nĩraihũra mũno, makanitha ma mangĩ makĩrehe thĩna, andũ acirika nĩ marora ngĩthama ngĩthi mwena ũrĩa ũngĩ wa reri, hakamunge. Rĩu kuma hakamunge rĩ, nĩhau ndatigĩire amwe niĩ nani ngĩũka KBC, KBC. Kenya Commercial Bank. Haha haha. KCB. Safi KCB. Ngĩthomera hau ta mĩaka 3 hũru ĩyo. Kuma hau rĩu ngĩthiĩ Blue Spring. Kuma ndauma ndathi Blue Spring Nginya ndahota rĩu kuma. Kanitha waku wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Home Glory Joy Ministries. Home Glory Joy Joy Ministries. Ministries. No nĩ ũndũ wa atumia arĩa akũrũ tũkaũnyihia, tũkawĩta Joy Center. Joy Center. Joy Center. Andũ arĩa akũrũ. Ĩ, na nĩ arĩa acirika aingĩ. Ĩ, mũno. Na rĩu twĩna makanitha, rĩu kuma hau twĩna makanitha 46 marĩa arĩ niĩ bishop nĩ ndamũrirwo mamũheagĩte mandĩ bishop ma Ngai nĩ arĩa niĩ nĩ Kĩa biũ. kuwe ima Ngai No niĩ nĩ thiĩte kũndũ ũhunjĩtie na nĩ ũhunjagia wega mũno. Niĩ rĩu ona ti niĩ ndũĩ Na ndikompitaga na ngathiĩ mũndũ. kũndũ ũgakorwo wĩ MC mwega mũno, Ona na ũkĩhetwo- ngagwĩrorera thĩinĩ wa ma station na nginya the Churchill magĩkũhost. Ona kĩrĩ niĩ thikĩtie aini aingĩ, ona we wakĩrĩ cia rĩndĩ ma waka half. Ĩ, wa kahabu. Ona kĩrĩ wanaire kĩrĩa mbeca cia thabuni. Ndĩarĩ treasurer. Arĩ treasurer, nĩ wanaire mbeca cia thabuni. Na kuma hau ũgĩtuĩka nginya mũmemerekia. Rĩu mũru mũno kwanja na ndirĩhagia ona rĩu niĩ ndonire rĩu no tondũ nyũmba cia ũmemerekia andũ aingĩ arĩa menacio matirĩ mbia rĩ, rĩu ngĩona niĩ njũkage biri. Ũguo woka ũmũthĩ. Ĩ, toguo rĩu ndoka ũmũthĩ, na nĩkĩo niĩ rĩu njĩraga andũ rĩu niĩ ngĩrĩkia ngamera rĩu mũndũ ũgĩkorwo na kĩndũ rĩ, wakĩrumba tiga wakĩrumba. Tũtirĩ tũrakinya hau. Ĩ, no nĩ- Rĩu nĩ wega wĩna kũmatarĩria rĩu nĩgetha- wĩna kanitha 40 something, nĩ ũthiaga station-inĩ, ona gũkũ Kameme no ũkĩrutangĩte. Mũno. Gũkũ ndutĩte wĩra mĩaka 9. Na no ngĩkenete tondũ ndanarutithania nawe. Twarutire te wĩra nawe. Tũkĩrwo tũgũbutwo na twarutaga ũtukũ. Ndå no ndå rĩu ta rĩu ona mũthikĩrĩria witũ rĩ, ingĩkĩenda ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ na wakĩrumba ma Ngai tũnengeretwo haha rĩ, ĩno rendio Yarĩ ya kũhingwo. yakĩambũkana. No rĩu rĩ, wega yarĩ ũtukũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ wa gũthikĩrĩria aigua rũgano rwaku nĩ rũritũ, no nĩ harĩa rĩu nĩ komĩko, rĩu rũhiana drama, nĩ kama video. Ũcio wĩ hau wĩinamĩte na naigua harĩa umĩte akona tarĩ o shortcut, no nawe nĩ waiyaga mũno. Mwena ũcio rĩ, nĩ ndarĩ nĩ ta kĩheo. No nĩ wakĩhonokire no ũkĩhera. Ngai nĩ ahonokirie. Nĩguo. Ndaherire ĩyo na mũthuri ũcio wanyandĩkĩte mbaarĩ, nĩ ndathire na ngĩmwĩra core, tondũ twarutaga wĩra na mũirĩtu wetagwo Nyambura na ũngĩ wetagwo Sabina Balongo arĩ mũgĩthii. Na rĩu tondũ njohi iria furati nĩ ciĩkaga atĩ nĩ icokagio rĩ ithandũkũ-inĩ rĩ, Nĩ mwacokagia. Rĩu iria andũ matigia rĩ, nĩ ndacirogotaga ngaciĩkĩra macuba, rĩngĩ ikaga kũigana ũrĩa ndĩrenda, ũguo rĩu ngamera mathi macucu. Kai. Ngongerera mũcucu kĩrĩa cuba-inĩ. Mũthuri ũcio ndacemania nake ndona nĩ athirĩte magego ma thĩ. Ũramwĩkĩrithia. Ndinamwĩkĩrithia, no ndũĩ nĩ ũrĩa okaga akoria atĩrĩrĩ, "Hi clear, ĩno nĩ flat?" Ngona akunga, rĩu ndĩramenya magego macio ma Ngai andathime tu na ndakanareke. Ũkaga muoyo. Tarĩrie mũndũ ũrĩa wĩinamĩte ngoro. Ndĩrenda kwaria mũndũ wothe inamĩte ngoro ndĩmwĩre Magĩa atĩrĩrĩ, serious. never ever give up in life. Never ever give up in life. Tiga kũ give up. Ndũkana give up. We ũrecia atĩ nĩ ũgũthi kwĩita, we ũratinda ũkĩnyandĩkĩra message atĩ ũrĩa ũrahingĩrwo nyũmba, reke mwene ahinge. Kũra ndũngĩrara nja, aca, thiĩ wanjĩrĩrie hangĩ. Na ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, one day nĩ ũgaikarĩra redio-inĩ ta ĩno na ũtwarithie Ũheane makari marĩa rũgano. tũtwaraga, na ũikare mĩciĩ ta ĩrĩa tũikaraga, Ũheane na rũgano. ũkorwo na akaunti ta iria tũkoragwo nacio, na ũheane rũgano wĩre andũ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũhĩngĩcanaga. Ahĩngĩcithanagia moko ona tatuĩkĩte wa kĩrathimo rĩ, agagũtua wa kĩrathimo. Nĩ kũrĩ Ngai ũĩ kunithĩria mũndũ. It was not Kuna. meant for you, no agakunithĩria. Nĩ kũrĩ Ngai ũcio. Na koguo ndĩmere matigakue ngoro. Keep on keeping on. Never give up in life. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai. Niĩ nĩ ndĩraga mũno. By the way, nĩ ndĩraga, especially ũtukũ rĩrĩa ngũthoma, tondũ ndĩ mũthomi mũno. Nĩ ndĩraga mũno nderora atĩ ndĩ gwakwa na nja kwĩ magui, atĩ na ndĩ na kĩrĩa kwanja kĩrĩa kĩngenagia mũno, atĩ ndĩ na tũnyamũ tũtũ tũmũrĩkaga, ũkona wĩ nyũmba, ũkonaga nja. Yeah? Ũkarĩra. Ngĩcoka ngathima ũgĩthiĩ kũingĩra bafu, ũkarora nguo ciaku ũrĩa Oh cicurĩtie. God, na nĩ waigua wambĩte kũgũra ikũnia. Igima kwanja cia nyina niĩ ndicimenyagĩrĩra kuma hĩndĩ ĩyo. Ndũĩ ona ndakora ĩnyanĩke, niĩ nĩ nyanũraga, tondũ niĩ ndĩmwanũragĩra tondũ wa ũrĩa twanyarirĩkĩte. Ma. Niĩ nĩ ndainũkĩte rĩmwe ngakora kĩnjini gĩakwa, ngakora magũrũ mĩbuto magũrũ tu, gĩkĩ kĩa igũrũ ndirakĩona, na ngĩikara mũno itegũkĩona. Ndacokire kũmenya nĩwe watinirie magũrũ. Ahũthĩre. Nĩkĩo ahũthĩraga. Sanitary towel. Ti sanitary towel, kĩnyatha gĩkĩ kĩa igũrũ nĩkĩo kĩarĩ kĩrĩa gĩake. Kũu niĩ ona ingĩhĩtũkĩra handũ ndĩcione inyanĩke ũrĩa cianĩkagwo gũkũ street-inĩ, nĩ nyingĩraga ngagũra ta ithano, ngainũka, ona imwe ndarĩ ekĩra. Nĩ thĩna ũrĩa ũrĩte. Ima ma nĩkĩo ũigua ona ndaheo handũ ha kwaria, niĩ nditigaga kũgweta mũtumia wakwa. Niĩ ndĩragweta mũtumia wa kĩhenjo nĩ wakwa. Ah, niĩ ngwĩtaga wakwa thĩna ũrĩa omĩrĩirie na ũrimũ, angĩkorwo nginya rĩu ndĩ mũgima, ndĩ bishop, no ndirĩ Kaũndũ kau nĩ gagũciarwo. Korimũ kau kega. Nona I love my family so much and whatever I have belongs to my family. Na no nyende kwĩra mũhiki wothe ũrathikĩrĩria na hihi ũranyenda amenye gũka nĩ gũka kũrĩ niĩ, na ndĩna hinya no ngũhũthĩre, no kũruta kĩndũ harĩ niĩ nĩguo thĩna. Tũhe namba yaku ya thimũ ĩrĩa ũheanaga mũndũ ũrenda gũka gũtarwo. Namba yakwa ya korangä tarä kinyå. Nĩguo ĩĩ nĩ Wĩcirie ngingo ciothe ngoragwo ndĩ Ĩĩ, wĩ njorua. We. Honestly, niĩ ndagĩthoma, mũndũ ũrenda gũthoma nĩ aigua. Namba yakwa ya thimũ nĩ weno. Athikĩrĩria akwa, na ndamũthaitha tigai kũhũrĩra, njikĩriai kĩndũ ma tarĩu ma ndirĩ onakĩo ũrĩa ona nĩ nyina nginya mbeca cia gũka nĩ nyina rwahe ngiri rũcinĩ. Ndoka ndekĩra ngari 800, ndatigia merĩ njũke ndĩhe Mũndũ kanjũ. agaikia kĩndũ. Ma Ta bishop. Njikĩriai kĩndũ na Zero. mũmenye mũtirahe kĩhenjo na mũtirahe pastor, mũrahe bishop. Oh yes. Koguo nĩ wega ũneane kĩndũ kĩu na bishop. 07 0723 23 90 90 58 58 52. 52. No kwĩre kĩhenjo ndakanũmĩrĩre tũkĩrĩkia tondũ tũraumania amwe. 0723 90 58 52 nĩ manjia kũhũra na ndĩ ndamũkania tigai kũhũra, njikĩriai kĩndũ. Wenda kũmenya rĩtwa rĩakwa biũ nĩ rĩkuma hau M-Pesa-inĩ. Thank you. Nĩ rĩrehaga. Niĩ nĩ hoyaga we, niĩ ndĩagĩra mũhara wakwa. Tũikĩrio. Ah, ũikĩrio kĩndũ yana yaku. Aca. Aca, kĩhenjo tũtige gũthumbũrana. Nä tå kå hä ngä ca må thikä ria å ndå wa namba igä rä tå hå thä re yaku. Ta? Ä yo yaku tå ikä riei Bishop Kuria, tå ikä riei Bishop Kuria. Makanya mama. Namba ĩyo ndamĩtie nĩgetha mũndũ ĩyo ũngĩenda kwarĩria bishofu, Ma. ona gũkĩarĩrio na hau ũguo. Na ona By the way, I do counseling. I'm a nĩwĩkaga I'm a counseling. professional counselor. Ĩĩ, nĩ njũĩ nĩ ũthiaga counseling. Mũndũ ũngĩenda kwarĩrio nĩ bishofu, ĩyo nĩyo namba ya bishofu. Thank you Nĩ very ndakena much. Thank you very much. mũno makĩria. Ona nĩ ndakena. Nĩ gũkũ rehost rĩngĩ thutha wa mĩaka ta 6 ũguo. Ĩ, karũndo. Karũndo. Ona ũhoro wa kũnjagũra thĩinĩ wa andũ othe rĩ, ona ndakĩona it's a privilege. Thank you. By the way, nĩ niĩ ndingiuma nyũmba mũtarĩkĩtie ũrĩa mũreka na Thank you. kĩhenjo. Thank you. Na koguo niĩ gũkorwo ndĩ programu-inĩ ĩno Thank rĩ, you. it is God's favor. Thank you. Na wĩre mũndũ wothe wĩ nja yayo ndakamake na ndakarumane. Ihinda rĩaku rĩ no rĩgũkinya. Nĩguo. Kĩmera kĩa makorobia rĩ tikĩo kĩa maembe. Ona no tũkoima gũkũ nawe ũke. Na ĩ nawe ũke. Ndũkarumane. Ndũkarumane, aria wega. Ĩ, ona wanyona na ngari barabara rĩ, tiga gũtinda ũkiuga atĩ ndĩrakurĩirie rũkũngũ, ũkwendaga nyambe nyume njite maĩ. Rĩrĩa ndathiaga magũrũ ndahuragia. Tabarĩra yaku nĩ yathira na ũtũgeithĩrie nyina wa werũ. Waremirwo nĩ kũnyita ngĩthi magũrũ, no rĩu ndĩ mbarathi igũrũ. Wa werũ na acio angĩ othe. Thank you very much. Ngai akũrathime. God bless you. I love you guys. Love you, ma. Kejo nĩngwendete. Thank you. Thank you. God bless you. Thank you, Bishop. Asante sana. Tumai. Amen, amen. Reke ngĩrĩhe mbiru ĩmwe twahota gũgĩthiĩ kũrĩa kanyama gwa Stero. No no wega gũkwĩra atĩ ndũkũrarĩra. Nĩ tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte na bonga points. Ũngĩteithia mũrata witũ wĩ handũ ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ah, na no kũhũra *126 hash. Hash. Ũgekĩra option 0. Very good. Pamoja tuungane. Ĩni. Maũndũ magoka wega. Nake Gatutura rĩ, Jose. Josiah Gatutura nĩ aratwĩtĩra mũgithi, na nĩ ithuĩ tũragwĩtĩra mũgithi nĩ tondũ kameme kayũ ka mũingĩ, Kameme TV na K24 Plus app, tũnyitĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jose Gatutura. Sunday no tũgakorwo Thika kũrĩa The Garage, Garage. Wajua Gatutura, Samido, Fatzo, Joyce, Joy wa Macharia, Joyce wa Mama Karibi, Salim Young, Dr. Eddie Gathenge, Micro wa Franco wa Subu na kũrũga ona angĩ aingĩ magakorwo kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Yes. Ĩĩ, nĩ mũthenya wa Sunday. Ĩni, na maũndũ magakorwo me mega. Nĩ tumagarĩtio nĩ Comfort Homes, Petans Driving School, Dama wa Mobile Spares. Na wona weingĩra kũrĩa gwa super monthly deal thĩinĩ wa K24 Plus app, ũrahũthĩra o ciringi 40 kĩrora thenema. Ta rĩu ira harũrũkanĩtie na kitenge kitenge. Aya, ehe. Eh. Nĩ ũreroragĩra. Nengeretwo nina. Ahorũka harĩa ũgakora njũng'wa akĩhenjo. One. Harũrũkanie na mũthuri ũcio. Na no ciringi 40 every month unaweza ukatatua tatu tatu. Gũkũ mbeca iria ũrehotanĩra gwa gũtatua tatu tatu irahũrwo maita na 300. Kũgũthiĩ harĩa business number wĩkĩre 150 150. Account wĩkĩre mbeca baitha ciaku ithatũ cia mũnyaka. Nyitithania na kameme, tũma ciringi kuma 10 nginya 1000.